ti andu othe makoragwo mahana gavana wa Murang'a uria ogeragia kaundu akahotana tondu gavana ageririe kia Kanjura akihotana, MP akihotana, ya senator akihotana, kia gavana akihotana, ti andu othe na riu twetereire kiu kingi na kiu no agahotana riria agakioro riria gavana Dr. Kang'ata akauga no agakihotana riu naku hari andu milioni imwe ri no mundu mokoraga hana Kang'ata no Kang'ata tu so riria goigua tuga mageria no mahota kiria mundu ekaga ono muthi ndingikwirwo ni mutimia kana na njira ndwara manakwirwo itikira ucio athie ni ekatia ni athie na thiukiri-ini na ti atimia othe makua na ti athuri othe makua niguo na Mugikuyu akiuga atiriri inyothi ni nyinge kinyothi ti umwe tu na to muve yo muvatithanagia tondu endu avatithirio ni father ore wavatithirie na githinji ti umwe ito guthinjago na ngari ngitwikane ya gwari thabari thiragira hau ungithio kore bump handu mundu witwa ndagitari Mugikuyu ri ni utugaga ni wakinya kuri oguthiaga so uruthiaga ukaruga bump yo kahora no gathie kuri okwenda gwika atia so ona wagwa magwa ni maingi ona nginyete ha Mugikuyu ri mari angereire na mari anyite ni maingi muno ona ndugu ne mwanake guthii magatigana na muiritu aikoro murendani na Wanjiku ni akurekia ri tiga kuya mukanda wiite matane tio Wanjiku aciarirwo ri kuri tuire tungi mutho tuthaka twaciarirwo tuingi muno uramenyaga Wanjiku to no oronaga riu racuria maitho wone witagwo Faith urore kuguro ni muthingi wa nyumba ya gorofa magana meri urore njohero ndo ni tangirathi ya waini wire mwathani weko guwe watho hakiri cia koi ndari kana rugano njerigete kuhe ni muthuri wetagwo Kanyi wa Furacia akijera ati njamba imwe ri yari na girlfriend yayo girlfriend ri ndiagithomaga university kamwana kana wira araruta riu ni amenyire girlfriend yake university ri he mwana kiongo wa muhaga niguo ni aroigwo ni kandegi riu njamba yo ri yathire hindi imwe igitaima muiritu ucio me holiday agiuka riu agiuka gucerera njamba iyo njamba iyo no amenya ni eshinire ne magicina muiritu na agicina magikua mari yari ucio thiti urimu ni nagitiga suicide note ucio thiti urimu ni ndeta Mugikuyu ingitigira wa boy Kibisho nyonaga gukwa githiururuka na Kibisho ngwire nyambe ndugatheke muturire Mugikuyu ri henya riari ri ona ithi muturire ni batoni twadeirwa ni kamuti guranganeria kamuti ndagikwira kiugo kimwe Mugikuyu ono gigakora muiritu nyanari ehana atia umenye ndathiagira Mungu andu mate ndonagwo ni arume ati gutwike we niwe uma na bahati ira nene kuma ndira ngai obire riwa na mweri tiwe niwe wacambaria ndake na kio ngwiraga ungigathio kore orere mutheru ri ni macuka maguthambitio tigitanda kieru na ngikwira ungigathio kore gikombe githeru mukahawari tuo kugurirwo acha ni guthambio ndiogetikira uguo ri au no muturire ogeka atia no to ria uthiaga ukenderia mutu ndia atwae na mundu my friend hajira gari oni ndendirie kugwe yari yake no ndiaregire guthie to ne athie ne agurwo ni mundu ungi wona wagwa muturire-ini mwena omwe ri timia nayo thekaga atia igwaga na ogiragu example gukweka example ga gutura gokaga kiongo-ini giaku tondu ni njenda kwe handu example riria twathomaga nawe tukiri arika muruna ri kuri bathi cietagwo KBS Kenya Bus Service bathi ciathiaga na mutaratara ni urikanaga ciatumaga muturira wa Nairobi wari muhuthu muno muthaka muno muturira mwega tugicoka thirikari ikinyitwo ni Waing'o iro nyitagwo Kenya Bus Service ndio ciari cia green ndio Kenya Bus Service cia madafu no ciathira ri thabarĩ nĩ ciathirire aca koguo ni kuga no guthiagwo etoguthiagwo so no mundu mukiguikaga ngero ni kugerio ndukaremwo Mugikuyu wana handa ukanjira no handa kimera kingi na ikana niguo ni ndira handite muiga mugunda wakwa mbembe hakuhi ikainya itiomire kindu no magabe morekire ma ng'ombe no ngai akihembo co ngonia cigana riu turari uguo ni handite ringi gutwika kimera kiu ni giathuka ri tikuga giki ni giathuka na nderia andu ngihunjia kwa mutungati tagwo Reverend John Muriithi wa JCM Nyeri ngira mutimia ungigathio teo ucio wa gutenwe wa kwagira value tithi twakwagira value caria njamba nge kunyite egukenie ekuinie gicandi icoke gwikire mugithi wa SGR igakuhere bete kura gwitagwo Mombasa ora arekeo atigwa agikuga kano haicio ndege kugo wana wako ni business wana ambiririe kagwari tiga kumaka mundu witagwo Thomas Edison na nijwe ni umwiri babu ino urona ha ni unjiraga andu wathie nyumba wakagio kono uri undu wa kawaida nigetha mundu akamithondeka agere
nderetie maita 9,000 na 999 no to ndakuire ngoro ri muthi rutire na barobu twinayo iko ni akuire ngoro tutingire nayo Dedras and Ikras aria mokira kindu gitagwo horo wa gukana gategeri gwiciri horo wa ndege iko ni manogire tutingithi muthuri uyu wetagwo Vasco da Gama ngurie ndagitari mugikunjori gutiare na nyamũ ciĩtagwo JPRC Global Positioning Radio System no ni ahotire kuma India agioka akihanda kindu gitagwo ni mipira haria hetagwo Malindi na ndari na kindu complicated iko ndageririe no wa hen he gave birth riu na technology onaga ciothe ihana uguo by the way niwe mundu wa mbere kugerera riu mwena Atlantic. That is it. Agokaga kire na kadau with a dau ni kana hora bica with a dau kwena huho nyingi muno niwe watumire njoke ngwire u kaundu kangi nona mundu wetagwo Isaac Newton akomete mukorobia-ini uguo ri rikigwa ndina wira mutheru ko ni muthuri wake andongoro ikorobia rigwe angerire mwathani wamenya haria ngaragu igukinyira thengio ngai gutire ngai ungitawe no muthuri eyuririe atiriri ikorobia riri ariga guthie na iguru niki rioka riagwa na akirehe kindu gitagwo the theory of gravity na akihe kindu gitagwo ndege ru uritu uria wonaga tugeke so mageria no mo mahota ndukana kwe ngoro wako nikiko giathukire tiga kurega kuhika ti athuri othe oru ti atimi othe oru mugikunjo na njoke ngwire ciugo na utaurire baba na mami turukorwo uri expert even a saint has a past ati ona mundu uria onaga mwega ri uria ututamburite muno muthure onake ri ena thutha wake muthuri uyu turahurukirie aniona rukungu rwake muthuri uyu turahurukirie wetagwo Pope Francis ri ari bouncer ikora wetagwo Argentina ndathire kinya kirabu kiria akoragwo wetagwo Buenos Aires no ni kwagiriria gatuika Pope kugo onawe hari umuthi uri maundu magakurituhira ri no kwa mahinda maya tu okira mugikunjo ona aria mathiaga makaringika makigeria wira wa uborithi kana wa ujeci ri mundu rogeragia kimera kiu kingidaringikaga tondu ngituro ringikaga so okira tugaga na kengwiraga kana gethotheke tugaga tina githungu what is success not how to have mami success is going through failure after failure without losing the enthusiasm to do it atene kogwa ria mbere ria keri na gira gatatu utekunoga gukinyaniria kioneki giaku that is it utakunoga gukinyaniria kioneki giaku so no njire mututhikiriria wothe haria hothe ari we wanageria hari mutumia winaga witagwo Shiro wa GP kiogeretie maigana kayugeretie maigano karemo ukira ringi igua kiogeretie maigana uhikite kuna wa gatandu ni kwagirira ona gia gatandu giguka kihiko no gia gatanda tune gigekatia ni kiagirira mugunda ni wahanda ndona no wagurire ngari ya mbere giguthumbura ticio thi gutura guthumburaga etagwo ku maintain positive mental attitude ni getha ruciro gwa kwagirira. Asante sana professor ngociria tukinyia hau muthenya wa umuthi ni kumiria riu muigire uhoro thengi muno ndagitari Mugikunjo o tole ngugite ngiambirie ke haria Mwansoni njitagwo Professor Paul Mwangi Kibicho ngolagwo the CEO kana MD wa Quest Pinnacle Investment Ventures Limited tukolagwo Muthaiga North Road haria Cedar Court ugenda gutuhurira namba cia thimu ni 0116131313 kana 0713534665 kana odumire ujumbe mufupi on 0722633021 ngai wa mwero murathima na titago guku kumago. Thank you. Heyo yuma tafarera ya Durumeni ngagikwira Durumeni itu no irathie na mbere kurora mbere nitugacamania Jumapili wenge twina uhoro mweru na mwega. Bye bye, ngai akurathime. Durumeni ya Inooro FM tukuhotithagia kuona muturire na ritho ria mwanya ukahota kuona kuraya na tukanora meciria maku riria gugikwega tukoragwo hamwe nawe ona kungituika maundu ni makurituhira tukuhimbagiria na tugakuhe kiande gitu uririreho tugakugiria maithori. Inooro FM ni muciĩ wotuginotana tukuheaga mohoro me mahiu matari maracambicurwo ni mbari ya nyamenya magagae tukumathagira maundu magukugarurira na kwagirithia muturire waku. Inooro FM hatiri nganja ni ceceni hakuhi nawe. Mauduma ya wewe kete, you
Ndete moyo wakwa ndĩtegũinĩ ũrĩa mũru nĩwe Ngai rahĩro rĩakwa ũtugi waku nĩ ũnjigaine nĩngũgoca rĩĩtwa rĩaku ngathĩrĩrie wega waku we wĩ mwega ũrĩa wĩkĩte nowe ũkĩhota nĩngũgoca rĩĩtwa rĩaku ngathĩrĩrie wega waku we wĩ mwega ũrĩa wĩkĩte nowe ũkĩhota nĩũhete rĩĩtwa rĩerũ njigua baba ngĩcokia ngatho we wĩ mwega njigua ngĩina ngĩcokia ngatho nĩngũgoca rĩĩtwa rĩaku ngathĩrĩrie wega waku we wĩ mwega ũrĩa wĩkĩte nowe ũkĩhota nĩngũgoca rĩĩtwa rĩaku ngathĩrĩrie wega waku we wĩ mwega ũrĩa wĩkĩte nowe ũkĩhota nĩngũgoca rĩĩtwa rĩaku ngathĩrĩrie wega waku we wĩ mwega ũrĩa wĩkĩte nowe ũkĩhota nĩngũgoca rĩĩtwa rĩaku ngathĩrĩrie wega waku we wĩ mwega ũrĩa wĩkĩte nowe ũkĩhota. Thank you shoto mwitaga DK Karanja na rwĩmbo rwĩtagwo ũrĩa wĩkĩte nowe ũngĩhota tondũ maũndũ marĩa Ngai ekĩte no Ngai wiki ũngĩhota nĩ mĩtambo-inĩ ĩrĩa wendete mũno mĩtambo tiĩngĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM ũrĩ mũcio wotu ginotana gĩtagwo Mũgĩkũnjo tabarĩra ya kũrĩ ũndũ nahi nĩ hĩndĩ ĩrambĩrĩria na gũkũ studio cia Inooro FM twĩna mũndũ ũgwĩtwo Rucho Mwangi. How are you brother? I am fine. Kũhana atĩa rĩu? Niĩ ndirĩ na ũndũ ndĩ thayũ. Kumariria twĩrĩgaine. Nĩ thikũ tuoranwo ndĩ thikũ thiangu. Tuoranwo we kahinda. Ona nĩ maũndũ maingĩ mũno mekĩkĩte. Maũndũ maingĩ mũno. Nĩ maũndũ na tũgĩtigana rĩ. Nĩ wakĩmenya Raũ ndagĩthiĩte. Na Raũ rĩu nĩ athire na gũkĩhorera. Ũtanathiĩ rĩ. Ithe wangĩna nĩ wamenya ndakoretwo iga Gachagua ndakarumwo. Na rĩu wamenya nĩ aroigire ũguo. Nĩ maũndũ maingĩ mũno Mama Suluhu rĩ. Nake ndakoretwo athiĩ gĩthurano we wiki ateng'erage wiki macire arĩ na ngano ũrĩa no marĩ na Suluhu Samia na Suluhu no ndoga nĩ kũrĩ itherũ no nĩ kũrĩ itherũ no thĩrĩ maũndũ marĩa makoragwo thĩna rĩ andũ na ningĩ tũgĩtigana nawe rĩ ndiatigĩrĩirio nawe ũteng'eretio mũno ndiatigĩrĩirio nawe mũteng'erie ona nĩ ciro wa gũkũra ndindonaga akiuga atĩ #release maithe haiya maithe ndĩreũragĩtie atĩrĩrĩ mũthenya ũngĩ ũngĩcokia mĩaka 10 thutha ũrore maũndũ marĩa wĩkĩte na nĩ maingĩ ta rĩu mĩaka 10 2015 kaitiguo nĩguo 2015 ai 2015 gũkĩrĩ mũndũ wĩna ciana cukuru na arĩ mwanake akĩrĩ guo nĩ ũndũ akĩhathi ti maheni nĩ ũhoro wa ma na twahota kuona tarĩ kahinda kanini mũno mũndũ onaga mĩaka 10 tarĩ kahinda kanini ona mĩaka 5 nĩ ihinda inene mũno na nĩ ũrugwa nĩ ũgoti mũno atĩ tũcainĩte atĩ tũnyarirwo nĩ mũndũ tondũ mũndũ nĩ akĩingĩra nĩ akĩhota kũgitĩra ũrĩa atekuma nĩ ũgoti mũno tũcainĩte gũitwo mĩaka 10 ona nderirwo atĩrĩrĩ ũguo tũcagũranaga nderirwo atĩrĩrĩ nĩ mũndũ atĩ mũngĩtigana na mũndũ ihinda rĩa mĩaka 5 rĩ ndũgecirie atĩ mũndũ ũcio nĩ ũrĩa mwakoragwo nake rĩu tarũ nĩ twathiaga rĩngĩ mũgathoma na mũndũ cukuru mũndũ ũcio arĩ mũhoreri mũno mwĩ cukuru hata gũkorwo nĩ mũici hata gũkorwo nĩ mũici wa mũcinga mũici wa hata gũkorwo nĩ mũici wa mũcinga ndũririkanaga kanda nyingĩ rĩ iria ciana kabituko nyingĩ mũno rĩ nĩguo nĩ andũ arĩa mũgĩthoma kana hihi mũkĩrerwo na mũgĩkũra andũ acio matiarĩ maũndũ nĩguo
Androje matiare horaga uguo ono coka kuigwa ati niwe weki ati niwe wikaga ono kona tari ku baitha atiriri njuge undu ungi haha uguo tariu airitu aria maragia muno yani ukoraga andu anja ati mararia muno ngina magetigirwo akiri ukora me innocent tikiriria ona ukoraga riri airitu ingi aria metigiritwo muno gicagi metagwa wanja kihiri uthio gacoko gakora nio magire na micii miega mirumu nio innocent makirugamia no ure wakirago ine makirugamia ihiko ure wakirago no uiguaga niwe waheire murume thumu kana ahingite maita 27 yani area 28 uturo ndumenyekaga riu ni ndirikanaga nona gutuika tutigo gitinda tugikegwata maritwa ri uthio ukora muci ucio ri he kimwe kiari kiremi muno thiini wa muci ucio nikio kiiyaga matunda mamu wa watharukiiria nikio kioka gegahiuka na kirimu itheri kiri ko gitingehia nikio kana koimbika matumbi kou no nyita gutingegorwo mugati ukegorwo guo no uhingirirwo ndiro tondu ahetia oke ukore ni ahiuka naguo kimwana kiu nikio kigite kabuni ezi nikio kina kabuni kimwana kiu gathio karatiriri nikio kina kabuni iria nene muno nikio gika riu nikio mubira no wagarurukanirwo uria wari mwega uria wari mwenyihia muno ri uria wa ginya tuge kwa vuya ndo gakora ati ginya cukuru no wari prefect ginya maundu ginya ciana ciaragwo cikofia ngania umuthi uyu niwe murebi uria muru muno munyui wa bangi maundu moru maria mothe moru riu mekagwo itura-ini ri weru uria ni ngania ri koiga bana uria ni ngania niguo uria ti ngania na ri mundu uria wari na mitugo miuru ukakora riu niwe Jeff umuthi niwe Jeff Raigua ndiye Jeff ati ni urugamirire inoro ndiwe Jeff one wathikiriria maundu macio magakomakia muno kai guthiaga atia ni yani he undu wa bangukire he undu wa bangukire na ni rukoraga riri wendu ugaga guthi cukuru nona niguo ugakorwo wathi macuguri-ini andu aya mathoma marikio kamandika haya akiriguo ukaigua haya na no thine biũ bado maundu-ini macio ukorwo ni wathina makiria koguo riu maundu yani hadi hareheragwo maundu ni ma Ngai ona ni uthio gakora atiriri ringi mundu ucio wana keine wake ri ari na mbeca muno wana keine ona milioni ndiari thina hariwe ona milioni 2 kana milioni 3 ugacoka na ona agacererwo ni kuhikania agietha mbeca anyita nage kaginya kihiko kimwe kinene muno ni tondu akiri na mbeca na rugakorwo he mundu roiga ati hana uguo ne kanitha-ini anyita ginya kanitha-ini ani urugamagirira maundu maingi muno kuria kanitha-ini wao kaundu gothe gakihanika ukore ngi ni athuri ni marenda guthie seminar handu niwe urarugamirira seminar iriku uthio iyo seminar iyo na hindi ndari arahikania no haria akahikanirio guo ri akinina ona ndeguthire ngi miaka 3 ukaigwa ringi biashara yake ya marori ni yamba yagwa kuria kambuni ira ramuhete supply ya thimiti ni yarugamia supply ya thimiti ugathio kaigwa mukawa wake wi hana ni watuika arakite macemanirio-ini ma barabara nikeni ha no amemro nikeni ha no amemro ena mundu ninete miaka 25 uguo atari ingira matatu ri atoy uria matatu ithiagwo ri ukaigwa ati niu ningiambiriria guthi na matatu ndari athi na matatu miaka 25 ona ro ni iteni na rauga C70 waigwa ona ndoi kubageini riu tha ici ni aroiga riu ni arahota kubageini wanyita wacamania nake kiria kingituma umenye ari na idori no murorire kiratu ndwi mundu ndwi hakire iratu iria tigitio karora kiratu kiria onoko ni kihunyuku ni gitaruku kiria tikira gitiari kiratu gia ciringi igiri okone tushati turia kirete tuthirite kara no gashati kau arora ari ukona ritwa riria sticker ria kenayo haha ari tire ni sticker cia mashati mari magoro iyo no ruri ruria rutigarite ati ni ari na indo yani na tufura na turia kagira no wonaga tufu andu acio ni ukuona mundu ucio hendi ari na maciringi no gwake ri
riu na kuo gwaka muciiri kwena gikari kimwe gikoro kiigireirwo mahiga ndimenya nike kinya nyumba turikaga mabati nyumba turikaga mabati nike mundu wa hara arabu ngwire nyumba ni nduriku mabati aratigo guo he ndondu ngi titana tutikarite nyumba cia ndoro one tutikarite nyumba cia ndoro ni gwakoragwo gukiura na irima tuthinekirite ikonia one ukarigwa atiriri eti munare muone gukia ndoro nike nona ndoro ayo authi akagociria mucukania tu riri nona mutwe apa gucera kinya hakiri-ini agabathia tondu riri nyumba ni yake ni ya ndoro ni kuroira na kwina ndoro no nyumba uthinikirite gikuo irima ene maundu ta macio ucio niki ucio niguo witagwo urogi ni korogoka ni meciria ni meciria tondu ni turi kinya tu handu twanjie gutariria taru uguo nona ona andu aingi mathiaga gwetha ndawa riu gwete hanini uguo andu aingi mathiaga gwetha arume mathiaga gwetha ndawa ati cia kuongerera hinya cia booster cia booster ndukoragwo wikiria ndukoragwo wi thina ti thina makorwo naguo ni hakiri ni hakiri nyonju ni hakiri ciko ni wanja wa hakiri na riu na rigio atiriri tondu no njuge uguo mauge atumia no manjie kuga aca kana ona mundu murume ucio uge ati aca ta mutumia nyageria atiriri njiuga ati riu mathie marikie ndauga atiriri ati riria ona muthuru wake ni aremwo agikorwo mari muiretu wa wira ta ni amwire ati ithe wa ngania ndireciria gukunengera uyu oneka ni hinya toima ni akwirika oneka ni hinya toima kogona no Ibrahim erirwo oya gari oneka ni hinya toima ndikara nyinta no niki ni meciria na riu meciria riria marogwo niguo wikoraga atiriri he maundu marathie na mbere ukarigwo yani ugirikia gwiciria kurigwa atiri mathiaga atia yani niki gitumaga andu makorwo gukigerera maundu macio na kwina andu mena mutwe miega na maundu macio mathiaga uguo no gutiri mundu ureyuria niki he muthuri umwe ndera gwekire uguo aheo retire hindi ni hindi thirikari aheanaga retire na miaka 55 riu aheo retire inukari ni mathire makeremanwo na mutumia tondu mamenya we uraturite na kuu urutaga wira na kuu uhuragwo transfer mara we Nairobi mara ningi ukaruta wira Nairobi mieri 6 ugatuika he wira waimira Githumo ni urendwo ugatengera icio riu gwaku no menya nduonekaga riu ni riria wonekete gwaku ri ni wiki temwo guo kana wiki igiri na hindi o wiki imwe na wiki igiri no uretwo ni urorio kai ukaugaga wiru thana wanyita ni urendekana riu muthuri okire muciiri mamenya mutumia nake ni akiambiririe ni ena ng'ombe niwe wi ng'ombe iria njega muno itura ni riu koguo ni endagia iria ringi ena mbeca ni arima ni endagia matumbe ni areithirie ngũkũ cia ngũkũ cia matumbe yani mutumia ona ndari na shughuli nawe wanyita na gũkũ gicagi ndui akire na tukurubu arathi naki na no agitumire ndogo ingi kuu tondu we ndukionekaga riu wathi kuu arona ni kugia wathi kumugia tondu riambiriirie ni enjeire kuu na meri na indo ciake riu njamba yokani ni agire na ihinda iritu muno kuu no ikiuga kethi ngacerere arata akwa iyo tauni imwe nene athi kumacerera riu ni akeheirwo rita magithi magigeikara akikimahe mathina mari areka atia mari aragerera kuria gicagi makimwira we tondu na ukire mundu muthomu ri nduhingurega kambuni uhoyagwo tenda ni thirikari riu njamba ikiaria nona riu uria ngukwiraga uhoro wa hakiri uguo kunjiraga uhoro wa hakiri akihingura kambuni na akiambiriria gukihota tumawira ni thirikari akirwa bana guikara uguo etha kairetu gagutirithio kuru agietha kairetu to ni auma kuria riu kuria mucii ni kwa mutumia kuu gutarageikarika ni umire biu ni ima ni athie riu ni agacira na gukunja riu ni gwacoka kuruta wira koiga atiriri ekuria ri ona ugaga mahinya ni mekire atia ni mathirire no hindi iria okire ekeya kana akiambiririo toro na mundu ngire aiguire toria etagwo atia
muthuri yo waigire araigua ena miaka 80 igaga araigua ena miaka 40 hindi ria moimaga kuria Misiri etagwo Karebu kana etagwo atia akiuga nengerwo karima gake riu igaga araigua riu arahana Karebu haya ena miaka 40 no araigua tari hindi ena miaka 25 nona ni hakiri nona ni hakiri he undu hakiri cigagwo yani ona no ukorwo tuge ta wi murwaru na hakiri icio ni rutite wira muno taru wi umuthi uyu wi eguti yani ni tukwariti horo wi ati mundu eyofaga miaka 10 ni mingi no ni tuyofaga tunyarirwo miaka 10 na mundu wothe wingiraga gwenda andu macokie meciria thutha mone aingiragio ati ni uyu uri ahititie ucio ureherio akorwo ahititie muno ngino yo ru akauga ru twina muhoko no uriku no uyu ndiganyita gutire mundu uri warutwo akenereirwo ni haria njui muthuri ugwitwo Moi ndanarutwo gukenereirwo acha twarakarite muno kwanza atiriri uyu givagia ni arutwo ake gukenereirwo ona agithie muigaga ati ndararia kwanza ithuĩ twari oru muno arurire ru twigaga atiriri ona ndaragia agakinginya akainirwo rwimbo akerwo atiriri ruhiũ rũu twakuheire ri ngina akerwo ati gudi njiro na andu maciothe arute ndwara gĩthũi-inĩ teruta ruhiũ njora-inĩ wanyita hena uyu wa Icaberi agithie etu aingira andu magikena itiguo ni akiuma ni gikeno kiari guo kati kuingatwo amaliza ende tuikaga tutirenda kumuona waliza wende ndigarona no ningi oingira uguo mieri igana ona andu makianjia kuga mbu andu makianjia kuga mbu uyu aingira mieri igana ona gukianjia kugwo mbu riu ri gutire bado andu mareciria atiriri riu ucio niguo muturire niguo muturire ukoragwo hana riu atiriri niguo gubatie riu yani niguo Ngai athondekeire andu ake ngwiciria atiriri mundu ri Ngai akiumba Ngai ni Ngai riri Ngai ti Ngai wa riri ti Ngai ni Ngai wa kihoto manyita Ngai akoragwo ari Ngai wa kihoto no mundu ri ni okire akieherio kihoto thiini wake anikio koraga atiriri nie nawe ri no tuturanie thabari imwe twendanite twikanagira maundu ugathi ukona giki ngoka ngakuruta thiini wa mutondo ucio kwamite mutondo-ini ngakuruta manyita no muthenya umwe hitia ngora ngetwara undori uguo unjakie ruhe unjurie ni wana uriku manyita mundu ni ariganagirwo ni mawega maria mothe anekirwo ni ucio na nikio koraga nginya miciiri micii kiharagana ndiharaga ni undu wa kindu kingi ni tondu riri mutumia uyu ri aguciarire ciana agagwikira maundu mangi maingi muno maundu matangirihika na mbeca no muthenya umwe ageka giko na tigiko ati kinene kaundu tukawa na hau we nayo karakara ukamwambura haro itahana wanyita ukamwira ona nduri hakiri ona ndiwe ni twarutanitie nawe na ire munite miaka tweri na nyita radio munini ta kona mutumia ni akate ni oimagara kana hihi we ta muthuri ri ugeka kaundu kau ri mutumia wakwa kariganirwo atiriri muthuri uyu ri ekite no maundu maria ndangitara macio wikite akaga kumona wanyita akahingwo meciria akarega kuona maundu mariko ukona mutumia ucio ri ni agia na gitumi gia gwika atia ya gutiga na ni athii ni magana ni akatia ni agutiga koguo gwiciria uguo niguo mundu yani mundu ni acenjagia ni njira ngui ariganagirwo na ihenya muno riu ri umenye taru uthamaki ukiingira no uthamaki tuge hari nduriri uthamaki no waturaga tondu ni kwari na mini broad kuma kiambiriria yani niwe mukuru muthamaki mukuru ari wa nduriri no gugiuka kuingira athamaki andu kuri andu Ngai Ngai ni aregete akauga reke ni nduika muthamaki ati mundu munene ari koragwo munabii no niwe bado hena thina tondu menye tha istu na anabii mikora niguo anyita ko bado tungirwo ati umuthi athamaki makiehere tutigwo na anabii ucio ni ariku na anabii ya
ngwire kaundu na andu mamenye uguo hindi no kurekika maundu megi uteti anabii ni magayanagwo na ti anabii ni anabii in quote aria moyo ni anabii guku aria moyo guku ni anabii no murango wa thutha ikoro imekora okay digonyita anabii aya ai na ne in quote yani andu ametuite anabii na makoma ihurite gina nenda-ini gina kura kundu uguo anabii aya uguo ni magayanagwo ni ateti mundu akarihwo oige ni ng'ania ati Ngai aranjirire ni ng'ania gukuhotana ni imagine Ngai araugire ki ni ng'ania gukuhotana na nikio rakora atiriri kwina candidate atatu na candidate aya o mundu ena muona fi uramuria ni Ngai ni ageka ati Ngai ici ni cigana na nona na tutireyuria tukirite uguo tukirite ndaga kwiyuria ithuĩ tondu hindi twakinya hindi ya githurano ni gukorwo na spirit iho ituma mundu mamenerigire na mutumia wake yani wakora atiriri mukoma gitanda kimwe no mutira cagura mundu umwe tondu ni kwaingirire kura yako siri yako uthiri handu twathiaga no githurano kiu githiru ri 22 he handu twathiaga handu thaici hetagwo Boiro hindi twahetaga West End na handu hagetagwo Kanyekini mwathie mwaingira hau ri ni kuikaine grupu nare ikaraga haria na grupu na ikaraga ha riu no ngiahitiria uthu ingire ukore haria muikaraga ta he haihuru na ta he na space ta hatari na space na hange ha grupu ino ya mung'ethaniro hena ite ona hatire mundu ndungiikara hau anyita tondu already inyu ni mwegayanetie na ki na ikundi koguo he kiundu he spirit wakaga urugira brother cigiri makoro matiraiguithania ngina kiundu kiu giki athia githire kiundu kiu kihituke na hindi urakora murarwirira mundu mona utari wona na maitho umuonaga gatheti-ini kana TV-ini niguo ndiwanyita he spirit ikaga athia no nduyu ui urauma na haria mbere ati Ngai ni aregete Ngai ni aregete mundu yani twicaguragire mundu tondu riri ndaririkana riri ona ikiria Israeli ri rurire rwa Israeli ri riria makinyire bururi uria wa kiraniro ri ndui matiari na mutongoria makiuga makienda na marenda muthamaki ta nduriri iria makora nduriri icio te ciena muthamaki wao sikiuga nacio niguo irenda na ithuĩ turenda uguo Ngai akira akigire kumera atiri nona muthamaki ucio murenda arioyaga na kianyu akandika ta thigari cimurangagire arioyaga iritu anyu arioyaga migunda yanyu akiuga uguo ni turamenya niguo turenda nona ni haingira tari ni haingira uirano na niguo na nona niguo guthiaga tondu woyaga mundu ni nyuma mwandika wira na gacoka kumucuria katiguo guthiaga niguo oria gwathire riu undu ukurivasi kana undu uguthondeka ni ona wi kunene muno wi kuraihu muno yani koguo ndu uria wi harehe Ngai riu githikiririe ithe gikuo gitiokire na gikuo gitiari budget-ini gikuo gitiari kia budget-ini ya Ngai he undu uria Ngai akoragwo bangite undu uyu naguo kinyaha ugakinya hana nona riu ngina uhoro uyu wigi system ya ma president ati kana gwicagurira ki uguo he haria Ngai designite ugakinya koguo no ugathira nyita wega haha ni riri na haha ni uhoro wigi Ngai no kanitha ndingikwira umenye ndingireka umenye hau hatingirwo ni tondu atiriri uthamaki uyu uthamaki tuge witagwa Roman Empire niguo ukoragwo na honge igiri yoteti na dini okay koguo dini iria nyene uthamaki ucio no ikwire ati he hindi uthamaki ucio ugathira acha ndingitikira ndikwanjita haria thina rokira koguo twacoka tugatumirwa hunjia naigua gikuo yani undu uria utari mubango-ini wa Ngai naigua no nginya ugathira no nginya wegathia koguo muthenya umwe gikuo no nginya gikahota riu ri no hena process ya kunina gikuo kuhota gikuo kiriku kiu toguo yani tokiuga ati Ngai atweheire riu ri no uguo turatharia guku uguo tugikaga maundu uguo tukiuroganaga
wenda kunjira Ngai no ende tuture muoyo tumwihagie uguo kana angenda tuthire eto tucenjirie ku hena change nigetha Ngai onake ende tuture ki muoyo yani tukorwo tugitura muoyo hatire thina uriendaga ndiwanyita kugucokia process ire yai hena kawira riu githikiririe tondu ahunjia re twi nao ni system wi riu ndero nyite ndakwira Roman Empire ni ahonge cigana igiri uteti na ndini na riu ahunjia matiumite thiini wa system riu matingitwira ati thina ukagira hana riu matwiraga kira gituma tuthinike ni tondu thina ti itu ndigana nyita yani ni kumora yani atiriri thina ti itu turi hitukiri urera yani riri ni tawa ni muga wa gafuku weki ale mo gutu augire augire timeru riu ni ka process ale mo ni kumakinyira augire ona timeru augire ona timeru riu process iyo ni tugeragio tugeragio process iyo ni ahunjia iriku iyo twaremwo ni ndu wa mitugo itu miuru twaremwo ni kwa gukinyira kiria Ngai eranire atera gutikia mahinda maya niona ona tutiari tukoragwo na kindu kiu. Thank you muthenya wa muthiri tukorwo tukiariria maundu megie riri ukuirwo meciria ni ndini koguo na tondu ithaa nirio riu rirathi kurugama ri niguo tukomba turuge ithaa tucokererie niguo ni mitambo-ini ya na wageithio muno ni muthuri witagwo Charles Nyandia muthuri una hemo kundu gwitagwo Naivera Holdings mena Dr. Nelson Kuria makorwo mitambo-ini ino muno na Dr. Kifishori o uri omwe uiri uria tukoragwo nake haha ri onake mitambo-ini muno ndamageithio the Charles Nyandia ugeithike muno na ugeithie Dr. Nelson muno na twi hamwe muno he muthuri utwendageri maguta kuria Njoro maguta ma ngari atagwo itha wa Mbugua njirie ngugeithie ndageithika muno itha Mbugua ngeithi ciaku ni ndaciamukira twi hamwe muno ni thaa 5 cio tugucihandite wega onoro ne inoro ohege sesenia ondoire wito ona mburo kairete inoro noyo era sinamo nakai moge ne motare inoro FM Oshirito Anjiro Gaga Musiri vito tego vesoda ora gyanere kakwera murio gakyatere kineize kage matukiria Ogudunguda ezo yego enyire ndare torio toima kandara itora riaro de wedo nota na yeda gwitu Aya eo musiri vito Oniere ambere akere kuna odherere kie muri karike latha ya ikani na wire siro ni mwenda oikita oyo amwanire ku urokaro go amwanire ku urakidi ute amwanire ku gaine muwega ni gaine muwega Tuduli wanoga guthie gwa ciro hindire wendo ari kiambiro kwa mwendwa ngwire gutireire makwa mwendwa ciro gutireire makana mikuru aya ewe wanjiro wito kuria mondo no mone kinya muine twithiti mutherere kie utia utiro ege kamundu wona theka mwire kenjerwo ngwi gwake
Kiosho tumitaga wacira wa mugoya. Wacira wa mugoya ri no kuma kuria Kieni Nyeri. Kuria gwetagwo Kalemeno ni kuo kwao. Baba wetagwo mugoya. Na he muthuri ungi we hau wetagwo Wacuma. Na kiageitheke muno. Ni twamugeithia. Na riri andu a Nyeri ni mari undu umwe ngukwira utoi. Ona wini wa andu a Nyeri ugwaga mwena wa unduire. Na no kuo kuri ahuri othe akondiani. Moime Kondiani no. Kondiani kia mugeto. Ni giki kia ICM. One ICM akiro wa Nyeri. Ona muthuri ungi wetagwo Maranga wa Gatonya akiro wa Nyeri. Ona Wacira wa Karanga tha original akiro wa kuma Nyeri. Ona Wacira wa mugoya ri uyu ndirahura rwimbo rwake ri onake akiri o muhuri wa kinanda kia mugeto na andu angi muno njui. Ona Maina wa kinanda akiri wa kuma mwena ucio wa Nyeri. Andu a Nyeri nio mahokoragwo mahetwo oho kiria kiu he njamba itagwo tumwitaga Maina SP kuma kure mwena wa Kabatia ona kanjire mitambo-ini muno. Mwarimu Kimiti wa Muriu ni akugeithia. Kanyere wa Muthurwa ni akugeithia muno. Mundu gwitwa Mwatha Bob wa Makombo ni akugeithia. Kimani Kanjura kana Charia Kapendo na kenia akugeithia muno. Kingoria Dimiro ni akugeithĩtie. Onesmus Mwohi ni akugeithia. Dr. Kamau Walanet ni akugeithia muno. Mundu gwitwa Mr. Jamuku. Mr. Jamuku Kamau wa Jamuku ri ni wa kuma kuria akoragwo Nyeri. Niwe chairman wa biashara sako. Murumanda mugwitwo Shiro wa Karoji ni akugeithia muno. Kuria mwena kuria wa Kagudo Road Sahara Petrol Station. Mundu gwitwo Kariuki wa Muchuviki no wa Gathambe ni akugeithia. Ona mundu gwitwo MC wa Mutingo akoragwo kuria mwena wa Kid Famako Kikuyu ni akugeithia muno. Mena wa Ngare wa Gicuru makugeithĩtie muno. Ona Michael Njogu kuma muno wa Kibirigwe Kirinyaga. Ona wa Kamano kuma kuria mwena wa Kirere. Na muthuri ogwitwo Irungu wa Midpoint all the way kuma kuria mwena wa Kiserian ona kenia akugeithĩtie muno. Ndageithĩka nginya ciothe. Riu ri naigua ni uhoro wigie maundu ma mothe twaturanio ni uteti na ndini. Tondu menya tiriri okorwo tutigukorwo tukuitwo ni urimu wigie ndini tukuitwo ni uteti. Na maundu macio meri nimo maceraga guku guo mukiri-ini nimo maceraga guku guothe mugayukano othe either umane na ndini kana uteti. Na nikio hena thina wa gukorwo atiriri na ni ndikatika kuwita thina ngina uthire kwituka kanitha tugithie kanitha kwituka kanitha tugithie kanitha ukiri mundu njui umaga kiria umaga Ruai Ruai ni agathi kanitha Ngongu. Amundu akaima Ruai agathi kanitha Ngongu akarurumia ngari uguo mwaki agekira mutumia na ciana o Jumapili magathi kanitha Ngongu. Na niwe riu ungimuria auga ni kuria ngoro yake ekenaga. Koguo ni twanjirie guthia kanitha kuringana kuria uria ngoro irakena no ti uria Ngai arenda. Niwe utondu ndukuga ati kuni ku Ngai endagathie kiu tikio kihoto ni kuria ngoro yakwa ikaga ati jiganire. Koguo ni ugiuka Church of my choice na nikio tiriri gwire umenye na ni undu ukoretwo ukihanika umuthi uyu kuge kanitha no kunyite na mahitia niguo ukuingate kanitha bini ukwamukagira na makauga ati ni ati iguru ni kwa ungemia ati he mundu woneka urorite aya yani urorite riro rari kuria kana hau ti thina ucio niguo ni thina no ruwe rire tukirite yani gukiritwo uguo andu mationaga ni thina ona husika matua ucio ti thina no reke ndimire ni tumenyaga ni thina na riu tondu ni gukite kiguo ya guka gukururia maundu macio mothe no horo wa Ngai no nginya ucoke ndigwire hari uguo ndakora ndagutaria ndakora atiriri undu uria Ngai wothe atendaga wingire no gweka atia na tuona atiriri haha heno bado uhoro wigie uthamaki uyu wa thi Ngai ndendaga tiguo ari mubango wake na bado uhoro wigie riu uguo udini tondu udini niguo ukoragwo wongeire maundu ma Ngai gachumbari nigetha andu magayukane tondu atiriri tungirumirira Ngai tugikorwo twi kindu kimwe niguo ni uhoro wa ma tungirumirira uria Ngai augite tugikorwo twi kindu giki kimwe riu harega thina tondu atiriri
he undu mundu aragata mwena wake hari undu mundu arendera we mwenyewe kuringana nake ationaga atia rone rä twakinya atä kuringana nawe ndaga wonaga atia hau niho ndini cianjagiria gukira anike umuthi uyu wi tungĩtua kwaria ngina ũhoro wĩgiĩ atĩ mũtugo wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ ĩ umuthi uyu twina group makĩria ma 10 iria ciratambia ũhoro ũcio na wathiĩ ciothe rĩ aya nĩ marenda mwĩkio wange matirenda wĩkio na rĩu ũndũ tondũ niĩ ndanakorwo ngĩthikĩria maũndũ macio ĩ tarĩu ũngĩũria ũhoro wĩgiĩ mbũri ya mĩruru nĩguo ngĩmaka o mũndũ arĩ na kĩrĩra gĩake na mbũri ya mĩruru kĩayo gũtimenyekaga rĩu kũringana kĩrĩa tondũ nĩu makĩreha nja igĩrĩ rĩ kuga gũtiramenyeka gũtimenyekaga ũrĩa yagĩrĩirwo nĩ kũrutwo no ũbatiĩ kũruta na no yagĩrĩirwo nĩ kũruta na ũbatiĩ kũrutwo na ũbatiĩ kũrutĩrwo kũ ndiganyita gũtimenyekaga rĩu mũthĩ ingiuga ũguo ĩ o mũndũ ekuga tũkiugaga akĩrĩ ũna no ndũ atĩrĩrĩ hena angĩ moigaga ũna kando no ũguo tarĩu Jumapili ĩyo ĩngĩ rĩ tondũ twarĩ na mũthuri wĩtagwo Apostle wa Mũhĩhu gũkũ rĩ aheana kĩrĩra gĩake rĩ mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ ndakorire irũa inene mũno nwanyita kũ atĩ ndaraheana kĩrĩra ũrĩa kĩbataire na we heana rĩrĩ na he andũ marauga nĩguo harĩ andũ marauga nĩguo kwanza maramũsupport mũno makiugaga mũthuri ũcio na kĩrĩra gĩkinyanĩru mũno no kũrĩ angĩ nao marauga atĩ wandĩkire irũa nĩ ahenania ĩni akĩhenania gũkĩrĩra moigire nĩ akĩhenanirie kũringana nao nĩ ahenanirie ĩni no kũringana na angĩ nĩ aririo horo nĩ tarĩu kwa mũhiano atĩrĩrĩ na twanahũthĩra Bible ĩno njuke niĩ njuge atĩrĩrĩ Judas ũrĩa wendirie Jesũ ĩ agũire na mũndũ agĩtũrĩka nda na nginyie ha na ũkinyie hau nĩ he mũndũ gũka agandĩke rĩu akwĩre aca mũndũ ũcio nĩ arahenania tondũ nĩ kwĩite eitire rĩu kũhana ũguo thingira thĩna wa kĩrĩra rĩu rĩu no korwo ũkĩmenya maũndũ macio mothe na uge no ũcio ũngĩ wĩho na ũmenye ũcio ũngĩ he andũ moigaga ona na ndiramenya ti atĩ ũrũgame na side ĩmwe tarĩu niĩ ngĩoya atĩrĩrĩ tondũ moigaga atĩrĩrĩ mbũri ĩno ya mũruru ĩbatiĩ ĩrutwo nĩ mwanake ũrĩa ũkahikia mũirĩtu he andũ moigaga atĩ ĩbatiĩ kũrutwo nĩ mwanake ũrĩa wahira mũirĩtu ihu ũkarigwo ekũrutwo kũ ũcio kwanja ũcio ararutwo kũ na nĩ athire tiithia ndirani ũcio ararutwo kũ ona na namba yake ndio capture ũkũmũruta namba yake ndĩwĩkaithe he andũ moigaga atĩrĩrĩ nĩ baba wao ũbatiĩ kũruta icio nĩ irĩra ithatũ baba wao araruta etau icio nĩ irĩra ithatũ nĩ irĩra ithatũ by the way tarĩu ngũria atĩrĩrĩ ndauga baba wao araruta etau ngũrie kĩũria kĩhũthũ rĩu rĩ mwanake ũyũ ĩ ũroka kũhikia mũirĩtu ũyũ ĩ ĩtue ũraigĩrwo ngũri bado ngũria atĩrĩrĩ arameru nake araruta etau ithe we ti hathara athiĩte tondũ oya ngiri ĩbunje koguo mũndũ oya ngiri ĩbunje nĩguo abatiĩ kũrĩha goro agĩrwo kwanza ũcio agĩrwo nĩ gũthaitĩrwo mũno ĩtue abatiĩ gũthaitĩrwo nĩ aretĩkĩra kũmĩoya ĩbunje ndiũkana ndanyita no rĩu nĩ kwanjia gũtuĩka atĩrĩrĩ tarĩ we ningĩ ũgũtonywo harĩa ũguo atĩ arute kĩ ndiganyita nona kĩrĩra nĩ kĩamba gĩa tebeba ũguo rĩu na ũcio rũgĩtie ũndini yani maũndũ macio merĩ nĩmo magiaga thĩ no ũndũ ũrĩa mũnene mũno kĩndũ yani thĩinĩ wa maũndũ macio merĩ kĩndũ kĩrĩa kĩrĩ mũno nĩ kĩnene mũno nĩ ndini rĩu gĩgĩthikĩrĩrie nona system ĩno ya kũgũi ya ũthamaki ĩyo yaigirwo Ngai naoka kũmĩnina no kanitha ĩbatiĩ gũkorwo yũĩ yani ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩtũhe ũhoro ũcio tondũ ũhoro ũcio nĩ wa Ngai no ndĩtũheaga nĩkĩ tondũ me within kĩu gĩa gũthira me mũthiro-inĩ o marataranĩrio na arĩa megũthira yani hau system ĩyo ĩkĩgwa ona kanitha ĩho kũu ndĩngĩtĩkĩra kwaria story ĩrĩkũ ndiuga no nyita harĩa mago marakirĩra nĩkĩ ũngĩthoma Danieli ĩno igĩrĩ Danieli igĩrĩ nĩ gũthoma Danieli igĩrĩ 44 Danieli igĩrĩ 44 rĩ ĩroiga atĩrĩrĩ na rĩrĩ hĩndĩ ya
hindi ya athamaki acio ri niguo Ngai wa iguru akahanda uthamaki uria utagacoka guthario ore ona kana wathani waguo uneanwo moko-ini ma andu angi no ni kumemenda ukamemenda mothamaki macio mangi umanine biu naguo uture wihandite tene na tene. Koguo atiriri hena riri hena promise yo thamaki manyita ati uthamaki ugithia na mbere aya gwithura na guku he mutimo aya gutengera mariki kyaro ama ira redo weithiru o andu cio magithia na mbere no ngenda ungengina aikaragira gitingine ICU na guku ni ona ageka campaign ni mbica yake arathiururukagio tondu ndangahota kumira andu-ini ndiganyita aricio othe magithia na mbere Ngai ni akahanda uthamaki niguo uthamaki ucio nduka thario ore riu ndu makauga atiriri uthamaki ucio wa mbere auga athamaki ucio magithia na mbere athamaki ni physical kana ni spiritual ni physical ni athamaki maratu thamaki ni urutwa kinya kanitha nigetha uhoro ucio hiurio kwanja gutuika uhoro ucio ni uthamaki kiroho koguo inyu muriugaga uthamaki ucio ni wokire ndigora nyita thina riu mukogu muriugaga atiriri uthamaki ucio ni wokire no nduukite inyu ni gwitikia muritikagia na nikio riri umuthi twina reke njuge tu na nikio umuthi twina nyimbo cia kuga ati aria arwaru maugio ni ahonu ati riu ni Ngai urathamaka koguo that means twitikire kia hinya twi thamaki-ini wa Ngai no muri arwaru bado ati withi hinde wi murunde ukauga ni hinde wi rugame ni hinde wi handite no withi ni rukungu uraria taringi ona ni mundu wa nduthi agwite ngina iruri igacoka iruri kahuguka na na twika uga atia etikire ni muhonu ndari agwa ndari aragwa sawa ndona nu hena thina nu hajia gwiko uguo niki ni tondu atiriri kihonia kia maundu maya oguo niki atuhei yani andu aria maratuhunjiria matingiona tondu methi-ini wa system ya kugwa already system iria iroka kugwithio methi-ini wayo koguo matingitikira kuheana uhoro uriku ona no mangitikira ona mangiuga ati maheane uhoro ucio mundu ekuheana acunjite mwena umwe nigetha ndakagwe no riu menye tiriri system iria kuite uteti na dini no nginya iki atia ihagurwo no nginya ihagurwo riu ri maundu ma mothe uguo riu wakinya hau ati uthamaki ucio ni ugathira ni ukagwa hokaga hagafixwo uhoro wigie Jesu hau no Jesu okaga hagafixwo agatuika atiriri uthamaki ucio Danieli ereirwo ni Jesu wokire naguo ndika riu koguo mundu thiini wa Jesu timurwa timurwaru ni atiriri andu thibitari gutire mundu maundu andu aria me thibitari gutire wa tia Jesu ni ya Jesu ndigora nyita aria haria thina rokira riu ni ha fixwo na riu ungitua kwariririo horo ucio kerwo atiri ni utaranyita nduri na roho nduguokeirwo kumenya uhoro ucio ni uthiite na mbere ugagutaririo thiini wa Danieli no 7 tuguthomaga 2:44 riu 7:26 rauga atiriri 7:26 ri iroiga atiriri no riri ni gugacirithanio na thutha wa uguo acoke atunywo wathani ucio wake o nginya uninukio na wanangike uthiririkire biu tuthi na mbere na waria matiaine na uria wi iguru muno nio makaheo uthamaki na wathani ona unene wa mothamaki mothe mathi naguo uthamaki ucio wao uture tene na tene na wandu wa mabũrũri mothe mamatungatire o makimathikagira nona riu ri hena thamaki turerirwo nigwenda wikare ni uguthoma riri ni uguthoma tondu wambe unyite atiriri ni harero he uthamaki uroka niguo etugo endera confirm biu tondu ni makiria ma vasi imwe na turathoma direct uri handikitwo na tutirauga ati nona hau uguo ngera kiugo tutirauga ati ngera kiugo hau ni direct uri handikitwo
tondu thino ni nene na uthamaki ndungianjia hua na igua atiriri ati Daniel ugire ati hari 44 ati uthamaki ugithia na mbere Ngai ni akahanda ungi uthio nenehete uhehenjete uyu ungi koguo Karanja ge gatata gathikaramite uyu korwo wi munene yani mothamaki mathi makorwo me manene mathi mahehenjetwo koguo gatata gaka tamenya no nginya kanjie handu kana angikorwo ni gatata ti thingima once tige tukiagwa kuma iguru no nginya kaundu kau kanjie ye kanini uguo handu gathie gatheremete kanini uthamaki uyu no nginya kanjie handu riu twakiuria ni America ni ku yani ugakiuria tiriri ni Asia niko no igua yani ugathi na mbere tiriri ohoro cio hau wandikitwo utuhe direction atiriri yani urathi bado utuhe direction tutigakinya hau tuge atiriri tira ringi na guku uguo tondu metiriri Biblia no yandikitwe kuma kwi Muisiraeli etiguo no anabii tondu ni ena ingi gutingiaga direction ni aheanite atiriri uhoro cio wa kwanjia kwa thamaki ukanjia ku nigetha atiriri uhoro wigie system ino ya thamaki wote tina dini iuke iguithe tondu ndukariganirwo niyo turaguithia nigetha andu mohoke hakiri niguo tondu yo hete andu ki meciria nyo hete andu meciria na ni bado ni hakoragwo na maundu maingi muno ngeneto ni tuguthoma thomera Zefania 3 Zefania enako ta 10:84 Zefania 3 kwa jenyanya kwambĩrĩria 8 uthie nginya 10 okay kwambĩrĩria 8 good tondu ucio Jehova ekuga atiri ikaragai munjetereire o nginya muthenya uria ngarahuka ndahane amu nigutua nduĩte ati ningacokanĩrĩria ndũrĩrĩ nigetha nyũnganithie andu a kũndũ guothe kuria guthamakagwo ni athamaki nigetha ndimaitire mang'ũrĩka makwa o marakara makwa mothe maria mei muno nigukorwo thi yothe ni karĩo ni ũiru wakwa uhana ta mwaki ininwo biũ nigukorwo hindi iyo niguo ngatheria tũnua twa andu a ndũrĩrĩ ndimahe mwarĩrie ũngĩ mwega ũtarĩ wa ndũire nigetha othe makayagĩre rĩtwa rĩa Jehova niguo mamutungatagire na kiriko oro kimwe abokinya hau utanathi 10 ni ugucoka uthome kuringana na uhoro ucio wa thoma hau uguo mundu raumaga rwai agathi ngongu ni urona ta uhoro ucio ugathira ni hero ni ugathira uhoro ucio ni urathira ndigoranyita uhoro ucio wa gukorwo ati urathi kumatha Ngai kunene andu othe makorwo meki kindu kimwe nona neighbor nona hau neighbor nyumba iyo hau iretanio mugacokanagirira iretanio na Ngai niyo ona no mwage kuingira nyumba iyo mumira bara inyuothe mugoce Ngai ithe tutiraikara buroti imwe inyuothe ati gukora tiriri ti gukora ati buroti tume hau bara ati kwenda kanitha kwina thini kanitha magana meri ithe tukoima hau baranda-ini tukagoca Ngai twi hamwe na uhoro cio gakorwo tugacoka mundu nyumba etigwa roiga he andu yani he kindu he kiugo tukuongerera andu ni maugaga ati akaki no ita naigua andu marathomithania mundu akauga no nonge kiugo giki uguo ukiige u riu ndiri oiga uguo handikitwo Ngai arauga ni agokira ni tondu thino thaici uguo ndiri kindu kimwe na ni njugire atiriri Ngai ndegutura opposition koguo angikorwo Ngai okuma ukiambiriria endaga andu mature me kindu yani andu matuike kindu kimwe no nginya oka kuhanda undu rigu ucio riu thina ni atiriri Ngai ni oka kuhanda wewe na nduka uhingurite kendemite nduka no ni kanitha ndari oro waguo wina kanitha yaku uhingurite Ngai ni oka kuhanda uthamaki we niwe president we governor we mubunge Ngai oka kuguithia uthamaki wote tina dini Ngai oka kuguithia system ino ni ugwitikira ndona bara riu ndigora bara riu rokira muhunjia ni agwitikira ati arekereria cirika magatungatire Ngai ndona bara ndigora nyita ru nona haria thina rokira no tiriri Ngai ni arenda andu othe o mundu aume kira mundu aume
hanyitha yani tume uyo ume kanitha eno uyo ume kanitha eno uyo ume muthigiti uyu uyo ume guku andu ayo othe uyo ume unduiri-ini uyu uyo ume mutugo-ini uyu wao andu othe uguo matuike giki gimwe ruo gikorwo mundu akoragwo ahundite acirika maburage ni akoigua ndangetikira tondu atiriri umuthu no twariria atiriri kuri andu ni mohetwo hakiri no menya atiriri ona mohetwo umenye Ngai ena kihonia kia andu ariku acio Ngai arauga ni agoka kumaruta umenye tombe twitigire atiriri turiohe niguo turiohe Ngai ni agoka gwika atia gutukura ru tugiku Ngai agioka gutukura muhunjia ni agetikira ucio tuohete hau ni hothe haraumia riri thina wa ru haria bare kauma ya Ngai na hunjia otorigite haha rionyita riu ri nigetha tombe turikia hu nigetha tuthi hari uguo wone hena bara ni mabara iho tariki 10 tuone Ngai aranjia ku kuma ona kuria bariri ingi ya njui cia Kushi andu akwa aria mathaithaga akiruka kia andu akwa aria mahurunjukire ri ni makandehere indo ciakwa cia magongona tathikiriria bariri ingi ya njui cia Kushi njui cia Kushi unginyita mabu urona Middle East rugongo kuria mundu uyu urariria rugongo Kushi ni Ethiopia ina bariri ingi koguo ni wina kuria rugongo uhituke Ethiopia wahituka Ethiopia uraingira ku uraingira Kenya uraingira Kenya riu giki ndiki tondu riri urathi ucio tondu wina miaka makiri ma 2000 ni urathi wa itheru acha etugi ati mundu taru no andu ni marehaga itheru yakuga atiriri ni kurathi ukwarathitwo mundu fulani ni ugatongoria na mundu ucio no Freemason andu matimenyaga guku andu matimenyaga no idea indi mwe no ri ungi no andu makaja kuingiria uguo no Ngai ndagioka kuratha undu wa itheru niu andu othe maratuika kindu giki kimwe na ti tutuike kindu kimwe asa ruriri turatuika kindu kimwe asa mundu uria umbitwo ni Ngai the othe kwage uhoro wigi ati migiko akana rugiri ruria ruganitie muikamba na mugikuyu mugithi mujaruo mumiru mukarijini rugiri ruru korwo rikiatia runino rugiri ruru andu othe matuike me kindu kimwe migiro iria ikoragwo iho yati ndungihikia ng'ania ni undu ni wa ruriri na ikorwo igithira tondu migiro ikorwo ikiritwo ni undu wa ruriri ruu rutifuata kira mufuataga acha ko tondu no kore atiriri ciana kuri uguo muiritu nyahikagio ni ithe kuringana ruriri rurungi na no muiritu hikitio ni ithe yani mwana ucio mwana uria mangigia ni gikuyu ni ti mundu mwega acha no rudo ningi ndungithio itumirira muiritu ta ucio ati ni urahikia atuike mutumia waku nona nikio gukoragwo naki na migiro no rukirira kingituika kindu kimwe maundu macio ni mega atia na maundu mau ni mehera riu ri kuma Kenya nikuo undu ucio uroka kuninu haha haroka Kenya ni atia giki nikio gitumi kiria gutuigaga atiriri na ugatura andu meritwo Great Revival ikauma Kenya okay Great Revival ni uhoro ucio riu wariri waguka kweheria system iyo yoteti na dini icokie system ya Ngai tondu uteti na dini ciokire kiheria system ya Ngai atia uhoro wigi uteti ukiingira kana uthamaki ni Ngai weherire ndarauga hari uguo ati nini mamena tiwe irigwa rera Samueli niguo eti nini marega tiwe koguo system ino na hende ya gwanjia gutuika ati riu andu ni manjia kurania atiriri mburi ya miruru umenye kingai tofati tugitire muiritu gutigana kora miruru agitirwo ni getha riri ndagagiciarire riko-ini no igua koguo ni kirira kia Ngai rukirakirwo nakio ni kirira kia Ngai twakurania na kingi riu kirira giki uguo Ngai akihita no nginya kigwe niguo
riu gucokia system ya Ngai niyo revive tondu system ya Ngai niyo yari ho mbere riu system ya Ngai niyo roka ihatite mathibitari maborithi njera iyoka igakorwo maundu macio riu mothe ni moka meherete ndio kanyita no ni mwago mutheri ni mwago mutheri no riu kuingira uguo umenye no nginya hakorwo hena bara igie mundu uria ugokuire hakiri na no Ngai ni arenda atiriri uke wohorwo hakiri utige gukorwo wi murumiri wa na kwina thina wi murumiri wa muhunjia tarora Mathayo 28 Jesu arera Mathayo 28:19 Jesu arauga atiriri thii mugatume andu a nduriri ciothe matuike arutwo akwa ngo Jesu arauga Mathayo 28:19 no muthi uyu uguo ni ndiguaga ati ni ndi mucirika wa Jesu njigua ni ndi mucirika wa kanitha muno ni muhunjia wi ati ni ndi mucirika wa ng'ania katigo ndu maigaga na ukiri ona kanitha iki advertise tondu ni iranirerwo ta kiriare ta migunda ta ndukari urakiona kanitha witu ni thia kwa ng'ania thia kwa ruchoni no tubati gukorwo atia ithu tubati gukorwo turi arumiriria Ngai no riu umuthi uyu uguo tutirikorwo turi arumiriria Ngai tukorwo arumiriri a andu kiumbe no riu message ya Jesu ugite atiriri thii mugatume andu ri ciothe matuike arutwo ugite atiriri ni undu ucio thii mugatume andu a nduriri ciothe matuike arutwo akwa mukibatithanagia thiine wa ritwa ria ithe witu na ria Murio na ria Roho Mutheru niguo niguo abudithania no riu hena thina wewe mucirika wa Jesu kana we wa kinuthia ni ndia gwa kinuthia ndigora nyita kanitha itu ni ya kinuthia umuthi uyu ingikwira Jesu igire ona acha pastor witu dana tuiro no hena thina na tukire na thina koguo atiriri nona twiki hoini kanitha witu tigu na niui hindi ria woka gukorwo kwina undu ndiria hoka haumire undu hoka haumire ki yani hokire haumire undu riri ati kanitha titoroka wega andu managanagia Jesu no Jesu ni utari mwe ni utari mwega no igwe Jesu ndanatumana guthi gwikwo uguo no andu aria moka kurehe ritwa riu ria aria moka kuhunjia Jesu nio moka nokora riu ona andu tuge ona ndanakwira andu aria unduire riu moya atiriri mauga kwa Jesu ni ndaimire na Jesu igite atiriri thiini wa Mathayo 12:12 Mathayo ati undu uria utangenda gwikwo Mathayo 7:12 Mathayo 7:12 ta thoma riu njire kana riu ni giko riu giko kirenda kurwa na uhoro ucio toni akianalyze maundu macio mothe tondu ucio ri maundu mothe maria mungienda andu mamwikage inyue mekage omo onao ni undu uguo niguo ni gaturu kohoro wa watho ona wa nabii tathikiriria watho uguo niguo manicaga nona ngai akiuga ndukaiye tete no ende kuiywo ona ndu ucio nawe ndungienda no riu urawenda tondu ni uraia ni wanyita ta riu ukirwo ndugatharie ko ni mutumia waku uroyo no ne watho ucio ni mwega no tondu ni oroya no nginya orwe no tondu ni oroya nikiro naki nikiro na watho ucio ti mwega ndigora nyita ungirwo okorwo ni urarogwo okorwo ni urarogwo wigwe ti rogi ti mwega ni ukuigwa mundu ucio ni arahunjia wega no gikorwo ni murogi ukuona watho ucio ni urakuhinyiriria ndio korona nona riu ciugo ici Jesu arauga atiri undu utangenda gwikwo menya ndugianeke ki ndukaneke guo we ndukaneke mundu uguo ni ukuingitie ki watho wothe riu mugikorenda kurwa na ciugo icio riu Jesu nona Jesu ni ekanalyze yani auga uguo niguo aramaanisha thiini wa maundu maria mothe agukorwo akiuga undu utangenda gwikwo ndugeke ki ndugeke mundu ungi riu uguo riu niguo uru riu menye uguo ni auga uguo no atiriri umuthi uyu uguo maundu macio timo marafuatwo batifuatwo uguo umuthi yani gutiri undu no muto ucio fuatagwo hindi thiini wa andu aria mareitania aje nya Jesu koguo Jesu agoka guthukira agakora ritwa riake rithukite tondu andu aria mamukuite kana aria marakua ritwa riake mareka tofauti tofauti na riu
makorwo ni aingĩ mũno rĩrĩa ndoka rĩu taru kwa mũhiano ndoka kuga atĩ Jesũ nĩ agirĩtie mũtigetane baba Mathayo 23:9 ndagiuka kuga ũguo andũ makanjĩra aca pastor witũ ndaugaga ũguo rĩu ũbatiĩ kũigua pastor wanyu kana Jesũ nona rĩu hagakorwo hena rĩrĩ hena kĩũndũ kĩingĩrĩte na nĩkĩo rĩrĩ naigua nĩkĩo hena ũrathi wa rĩrĩ na nĩwe wethomera ũhoro wĩgiĩ Ngai gũka kũharagania maũndũ mothe ahande wake na gako ndũhingĩte hau ũguo tathiĩ na mbere wigue ngina he andũ tuge matakoneka muoyo-inĩ tondũ o hau Zefania coka hau Zefania hau ngwĩciria ndũhingĩte nyuma nĩ ngũthiĩ 10:85 tũthia nĩ mũhari ũrĩkũ 10 tathiĩ 11 12 11 ũroiga rĩu kuma gũtwaco andũ macokanĩrio kuma mũhuro wa Kushi ũgathiaga atĩa mũthenya ũcio rĩ ndũgaconorwo nĩ ciĩko ciaku ciothe iria waneka koguo mũndũ wothe mũru no nĩ gwĩtĩkĩra gũcoka ndagaconoka rĩngĩ yani no gũtiramatania atĩ wekĩte nanyita bata nĩ ũti o icio cia kũnjũkĩrĩra ũkĩagarara watho wakwa exactly nĩ gũkorwo hĩndĩ ĩyo nĩ ngakwehereria andũ arĩa makenagĩra watho wakwa nĩ gũkorwo hĩndĩ ĩyo nĩ ngakwehereria andũ arĩa makenagĩrĩra mwĩkĩrĩro waku acio mehere thĩinĩ waku andũ arĩa marangagĩra watho wa Ngai uno atĩ ikara ũrĩa ũkuona nawe ndũgacoka nĩ ũkũrathimwo nawe ndũgacoka kwĩgatha wĩ kĩrĩma-inĩ gĩakwa kĩamũre onarĩ tũthiĩ na mbere onarĩ wanyita no rĩrĩ kũu thĩinĩ waku nĩ ngatigia andũ arĩa anyamarĩku na arĩa thĩni nao nĩo magaikaraga mehokete rĩtwa rĩa Jehova na andũ acio magatigara o Isiraeli matigacoka gwĩka ũru ona kana maarie ndeto cia maheni ona kana rũrĩmĩ rwo kwaria mathara ruoneke tũnua-inĩ twao atĩ andũ arĩa magatigara na gakorwo na maheni koguo na nĩ njĩraga ngakinya hau nĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ angĩkorwo wonaga no nginya warie maheni rĩu menye rĩu nĩyo kehera kana nĩ maheni tondũ rĩu maheni nĩ mero no nginya makehera koguo menye rĩu nĩ gũcenjia kana ũkehera na maheni ndikonyita watu agũthererio gathererio namo nĩonyita no ũndũ ũcio no nginya wĩke atĩa rĩu ndenda tũcoke harĩa ũguo ĩtũthiĩ tuĩka atĩ nĩ ũteti na ndini haha na he handũ wa njĩra atĩrĩrĩ nĩ wona ũgwati harĩa ũrĩ tondũ ahunjia no nginya matunyũke no nginya mahingĩrwo nduka rĩu makĩhingĩrwo nduka yani magĩtio ng'ondu hau nĩho thĩna ũrokĩra nĩguo Ezekieli 34 kwanja 10 Ezekieli 34 thutha na gũkũ Ezekieli 34 good ndĩkuo rĩu Ezekieli 34 10 roiga atĩrĩrĩ Mwathani Jehova oigĩte ũũ atĩrĩrĩ ndĩ wa kũhũrana na arĩithia acio na nĩongetia mbũri icio ciakwa njoke ndĩmatigithie kũrĩithia mbũri icio ciakwa ona kana arĩithia acio macoke kwĩrĩithia o ene onarĩ nacio mbũri ciakwa ndĩcihonokie ndĩcirute kanua-inĩ kao nĩgetha itikae gũtuĩka nyama cia kũrĩo nĩo tathikĩrĩria tondũ haha rĩu andũ mathomagĩrwo hau makahĩngĩcwo haha nĩ eva nĩ tene na tene atĩ Ngai oka kũhonokia rĩrĩa Ngai oka kũhonokia ng'ondu nĩ ũguo nĩ tene na tene gũtirĩ hĩndĩ igatuĩka nyama ciao rĩngĩ no agoka gũtunyana moko-inĩ ma arĩithi rĩu ngũria atĩrĩrĩ ng'ondu nĩ ndunyane bado na rĩu angĩkorwo ti ndunyane nĩkĩ twĩragwo atĩ rĩu andũ mendaga gũfiksi Jesũ atĩ nĩwe wĩna ng'ondu Jesũ nĩwe wĩna ng'ondu yani no kũhoteke atĩ ũmũthĩ ũyũ tũgayũkanĩte tũrĩa Jesũ tũngĩthoma Johana 17:20 Jesũ nĩ arauga tũbatiĩ gũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe no harĩa ndũkahinge harĩa ndũkambe kũhinga Johana 17:20 mwari wa 20 ũroiga atĩrĩrĩ ningĩ kĩe oike ndĩrahoera ndahoera arĩa nao marĩkoragwo meihokete nĩ ũndũ wa ciugo ciao atĩ othe matuĩke ũmweki o toguo we awa wĩ thĩinĩ wakwa na niĩ ndĩ thĩinĩ waku ona umagie thĩinĩ witũ nĩgetha kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ gĩtĩkie atĩ nĩwe wandekirie koguo rũri rwa kuonania tũrĩa Jesũ tũbatiĩ gũkorwo twĩ kĩndũ gĩkĩ kĩndũ kĩmwe koguo
undu wa kwirwo ati uhoro ucio ntaru no kwirwo ati urathi ucio wa Ezekieli no wahingire ni kuhenio tondu tubati gukorwo twi kindu giki kimwe na Jesu na ona hare jere Ezekieli ikira yani Zefania akira tarauga atiriri andu othe magatuika kindu giki kimwe ku uhoro ucio kihinga andu othe gutire kuhituka na ugithi kanitha gutire kuhituka na ugithi muthigiti gutire kuhituka na ugithi thingira gutire mundu na Ngai wake ni ithuothe Ngai umwe tondu riu ni kuri thina ugukora atiriri nie kuhuthira mithaiga ngiendia gatuka gakwa ni ndire na thina ati uni ndire thina no we ku ni uri thina no ni ngwendagira indo no ndakugia nona taru andu ndaikara haha oguo hedaio ndui ndeka endagwo cuba ya mai ndui ka hedaio 550 cuba ya mai ma ria mathambitie maiti 550 liter andu biashara ciingihire mai macio ukora mundu rucini agita biashara-ini hare barabara nduka-ini uguo kiminjaminjaga kirite ki ni gwathiaga uguo mundu agathii uguo